Ũkenderio ciringi 999 handũ ha ciringi 1500, koguo ũkahonokia ciringi 451. Nĩ ngwĩkagĩra mathabu rĩmwe na rĩmwe, ngakwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩgũra mũhuko ũyũ wa ciringi 999, mũhuko wa kiro 5, ũhonokie ciringi 451. Ta imagine, ũrabatara kuongera ciringi 49 peke yake ũgũre mũhuko wa kiro 2. Ũguo nĩ gũkiuga hakĩrĩ na deal njega kũu kwa Jamii Pishori Rice. Na rĩu ũngĩenda gũtuĩka stockist wa mũcere ũyũ kana gwĩtia mũcere waku wa kũrĩa mũciĩ, no warie na mũndũ ũgwĩtwo Alex wa Jamii Pishori Rice, na ũyũ anyitĩkaga na namba ĩno ya 0700081115, 0700081115. No tutanakinya ha kũingĩra thĩinĩ wa, wa Naivas Supermarket, nĩ tũrenda twambe tũgũcamithie mwaga ũyũ, tũgakũria kĩũria, ũgacokia waheana njĩra yagĩrĩire. Tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno, nĩ tũgũkorwo tũgĩgũtuga na wagatũĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩaria na ũmwe wa ahotani. Kĩũria gitũ kĩhana ta ũguo kĩhana thĩinĩ wa screen ya TV yaku: mũcere wa Jamii Pish, mũcere wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice ũgũragwo nja wa bũrũri kana ũgũragwo kana ũkũragio gũkũ bũrũri-inĩ? Mũcere wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice ũgũragwo nja wa bũrũri kana ũkũragio gũkũ bũrũri-inĩ? Twandĩkĩre anja ya kĩũria kĩu, ũtwandĩkĩre rĩtwa rĩaku na kũrĩa ũrĩ, ũtũme thĩinĩ wa namba ĩyo ya WhatsApp ya 0791 0 0791 084 724, 0791 084 724. Anja ya kĩũria kĩu, rĩtwa rĩaku, kũrĩa ũrĩ, na nĩ tũgũkorwo tũkĩaria na ũrĩa ũgũkorwo arĩ mũhotani wa mũhotani witũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Arahũka Rĩkĩratha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaria nake ihinda-inĩ rĩa kĩndũ ta ithaa 1 ũguo, thaa 3:50 hau ũguo, nĩ tũkwaria na mũhotani oro gũkũ gwa Kameme TV. Nĩ gĩtĩo kĩnene rĩu gũkorwo ngĩnyitanĩra na mũtaaramu witũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, Bwana Wanjohi, nĩguo tũkorwo tũkĩaranĩria nake maũndũ megemainie na gĩthomo. Ũngĩkorwo na kĩũria oro gĩothe kĩa maumĩrĩra maya ma KJSEA na harĩa ũraigua ta hena nduma ũguo, hatirĩ haragĩa na ũtheri, tũtũmĩre oro gũkũ na harĩa ona namba ĩrahetũka hau ũguo magũrũ-inĩ ma screen ya TV yaku. No ũtũme kĩũria kĩu oro hau ũguo WhatsApp-inĩ, na no ũtũme gwa Kameme TV Kenya. Nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania ciũria icio na Bwana wa Njohi rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Kũhana atĩa, Bwana wa Njohi? Tũkuga gũtirĩ na cuma ndotu. Atĩ gũtirĩ na cuma ndotu. Aya, kaĩ kũragĩire na mũcemo mwerũ? Ndatigĩte ũrĩa weragwo gũtirĩ nyau ngame. Ĩĩ, wa kwarĩ na ũngĩ ũcio wa nyau ngame, anga nĩguo ta gũtirĩ mboco nange. Yani gũtirĩ ũndũ mũru. Rĩu gũtirĩ na cuma ndotu. Hey. Tondũ gĩtũmi kĩa ũguo rĩ, tondũ nona mbura nĩ yambĩtie kura na ĩraura bũrũri wothe, gũkamaanisha atĩ mbura ĩyo ndiurĩire cuma na cikagĩa na gutu. Koguo maũndũ mothe nĩ mega. Na njuge atĩ nĩ ngatho mũno ngĩoya kanya gaka kwamba kũgeithia andũ othe maratwĩrorera. Ah, na mũno njuge he community ĩtagwo Sharp Education Center. Ah, njoe kanya gaka ndĩmageithie tondũ nĩ njũĩ nĩ makũnjeteire rũcinĩ, na ndĩmere kĩrĩa gĩatũma matikambe kũnyona thaa 2, nĩ mekũnyona thaa 5. No nginya ndingĩtĩkire mwĩto wa gũka gũkũ gwa Kameme TV, tondũ nĩ TV twendete mũno. Na njoke ciana iria ciũkire kũgĩra resort ciacio, tondũ mũthenya mekũgĩraga, ndĩmere othe nĩ mekĩte wega, tondũ othe nĩ marathiĩ grade 10, na ndĩmere congratulations nĩ ũndũ wa wĩra mwega mararutĩte through kũnyitanĩra hamwe na aciari na arutani ao. Na ningĩ bũrũri wĩ wothe, mwana wothe waikarĩire kĩgeranio gĩa KJSEA mwaka ũyũ, ũrarĩ o mwaka ũyũ. Ĩĩ, nĩ mwaka ũyũ. Othe ndĩmwĩre congratulations, tondũ gũtirĩ mwana ũgwĩte, inyuothe nĩ mũrathiĩ grade 10. Alright. Karibu sana. Asante. Na nĩ njũĩ maũndũ no maingaingĩ ũguo marĩa maragĩbatara gũtherio. Na tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo wĩ na ũmenyo mũingĩ mũno mũno. In fact, I think at any given time twabatara gũtheria kaũndũ kegemainie na CBC, nĩ tũkũhũgũkagĩra na ihenya. Na nganyiha mũno. Tondũ wa gũkorwo ũmenyo waku ũkĩrĩ o gĩkĩro kĩa igũrũ. Thank you. Na ningĩ twakũhũgũkĩra, ona ũngĩkorwo no ũtukũ, nĩ ũtwĩraga nĩ ngoka. Thank you. Rĩu tũgagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Reke twambĩrĩrie na kũrania atĩrĩrĩ, kĩgeranio nĩ kĩraumire. Na wona kĩauma no nginya hakorwo gĩkĩ arĩ kĩrathi kĩa mbere kĩa grade 9 gwĩka kĩgeranio, na tondũ mũtaratara ũyũ wa CBC ũkoretwo ũgĩũka na gĩthomo kĩa mũthemba kana kĩrĩa tũngiuga experience o ihinda gwekĩka ũndũ, rĩu rĩrĩ rĩra ihinda rĩa mbere gwĩka kĩgeranio gĩa KJSEA, na no nginya kĩngĩrokire na gĩthomo kĩa mũthemba. Nĩ gĩthomo kĩa mũthemba ũrĩkũ kĩraumire kĩgeranio-inĩ gĩkĩ? Nĩ thengiũ mũno bwana Ngũnjiri. Mbere biũ njuge atĩ Kenya National Examination Council nĩ mekĩte wega mũno. Kuma harĩa kĩgeranio gĩkĩ gĩekagwo, makĩamba kwaga kũhahũra ciana citũ ũrĩa macirehagĩra borithi. Ciana ikĩheo freedom ya gwĩka kĩgeranio, arutani nao makĩonio atĩ nĩ mehoketwo marore ciana icio igĩka kĩgeranio. Na ndĩrauga hingo ĩno ya gwĩka kĩgeranio gĩkĩ kĩa KJSEA, tondũ ngwĩciria ona inyuothe nĩ muonire, andũ othe nĩ monire atĩ gũtiarĩ maũndũ marĩa makoragwo me maingĩ. Oho gĩthomo kĩrĩa tũronire nĩ atĩ ũndũ wa mbere arutani aitũ no mahonokie mbeca nyingĩ handũ ha kũrutaga borithi wĩra-inĩ wa gũthiĩ kũiga ũgitĩri, mathiĩ makarore ciana citũ. Arutani mena ũigĩrĩrĩki wa kũrora kĩgeranio kĩa ciana ciao, tondũ no mamathomithĩtie na no maramenya atĩ rũciũ rwao rũgakorwo rũhana atĩa. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ bwana Ngũnjiri, nĩ njũĩ atĩ harĩ andũ aingĩ mũno maretagĩrĩra mone ciana cithiĩte kana mathukuru mathiĩte barabara makuĩte placards, nĩ ithuĩ namba ĩmwe, nĩ ithuĩ namba ĩmwe, gũkũngũĩra gũkũngũĩra. Na hingo gwĩkagwo ũguo hingo ya igeranio iria ciarĩ hau mbere rĩ, ici cia KCPE, cia KCPE, tuoyaga ciana citũ tũgacitua tools cia biacara. Ndĩmwĩre atĩ KJSEA nĩ ĩratuonirie wega biũ atĩ no kũgĩe na professionalism harĩ kuoya maumĩrĩra ma igeranio, na tondũ o mwana o mwana ena ũhoti wake, hatirĩ bata wa kuoya ciana ugage atĩ ciana citũ nĩcio ciĩkĩte wega, ici nĩcio ciĩkĩte wega. Na nĩ tũĩ wega biũ ona ciathiĩ university, ona icio ciakoragwo cigĩkũngũĩrwo mũno nĩcio cirathiĩ ciathiaga cikaremwo nĩ kũrĩkia university. Koguo hingo nĩ tũronire kwĩna coolness kana calmness kila pahali, na no njuge he thukuru imwe ciakũngũĩire na hatirĩ mahĩtia oro na hanini, tondũ ona iko ciana ciothe ciokire na tũcikũngũĩre rĩ, twana tũu nĩ twarĩkia level ĩmwe twathiĩ level ĩrĩa ĩngĩ. No ũhoro wa kuga atĩ ũyũ nĩwe ũrarĩ namba ĩmwe, ũyũ nĩwe ũrarĩ namba igĩrĩ, ũyũ nĩwe ũrarĩ namba ithatũ, thĩinĩ wa maica mĩikarĩre na ũhoro wa mathomere ma CBE, no tuone atĩ gũtirĩ mũndũ tũngiuga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe mwega gũkĩra ũrĩa ũngĩ, tondũ o mũndũ nĩ mwega kũringana na ũhoti wake. Na nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, bwana Ngũnjiri, na ndĩrenda arĩa othe matwĩroreire manyite kĩũria kĩu woria, nĩkĩ tũrerutire? Mũrore ciara ta ciakwa, ciara ciakwa nĩ ithano, na ciara ici gũtirĩ kĩara gĩtarĩ bata. Gũtirĩ hingo tũngiuga gĩkĩ ũngĩkora atĩ gĩgĩte atĩ nĩkĩo gĩtungu, gaka atĩ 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 Nĩko kanini. Nĩ niĩ thwaga gũtũ. Gũtirĩ kĩara gĩtarĩ na bata, na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, tũngĩkũngũĩra gĩkĩ gĩkĩ, tũkũngũĩre tũkũngũĩre ciothe, na ũguo nĩguo CBE yugĩte. Na tũgacoka oho tũkauga atĩrĩrĩ, kwĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa marathiaga na mbere hingo ya KCP, na njuge haha ũguo andũ manyite thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo katiba itũ, section ya gatandatũ nĩyo tugaga ũhoro wa integrity. Nĩ ũndũ wa igeranio gũkorwo nĩ iratuĩkĩte harĩa mbere tarĩ biacara na ndũ na ndũ rĩ, nĩ irakoragwo na ũici mũno. Igeranio ũraiguaga atĩ kwĩna ciana iranyitirwo na igeranio ciacio nĩ ciakanjwo, harĩa arutani maheo interdiction tondũ wa maũndũ ta macio. No hingo ĩno gũtirĩ ũndũ ta ũcio ona hanini, tondũ CBE kana kĩgeranio gĩkĩ gitũ kĩrekagwo gĩa KJSEA, gũtirĩ mũndũ waiyĩire na gũtirĩ mwarimũ. Gũtiarĩ kesi ona ĩmwe? Hatiarĩ ona ĩmwe, hatiarĩ ona ĩmwe tũngiuga. Na ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩho rĩ, hihi no tuge atĩrĩrĩ, ũrĩa tugaga atĩ 0.00 ya mũndũ hihi ũtagucagia ĩrio wega, tondũ kĩrĩa kĩngĩtũma njuge ũguo rĩ, igeranio ici ciarutirie gwĩkwo o mweri wa gatano, nĩ process. Na no tucoke tuge atĩrĩrĩ, ciarutirio o gwĩkwo ciana ici ciĩ grade 6 rĩrĩa ciekire KPSEA, KPSEA. Tondũ 20% ya results ici cirauma KPSEA, 10% cirauma grade 7. 10%? 10% cirauma grade 7. Okay, 20% nĩ grade 6? Nĩ grade 6. Grade 6 nĩ ĩrĩa mekaga KPSEA? Ĩrĩa mekaga ĩtagwo KPSEA. Haya, nona rĩu haha naho 10% irauma grade 7. Grade 7. Na grade ĩyo 7 rĩ, nĩ indo marekaga projects, gwĩka na moko, ũkona okorwo nĩ mũndũ ũreruta ũhoro wa ũrĩmi, reke tuge nĩ koragwo na project cia mĩthemba mĩthemba. Gũtirĩ hingo ngĩiya project angĩkorwo we wĩna ũigĩrĩrĩki. Mathiĩ grade 8 nakuo makaheo 10%. Then hingo ĩno maraikarĩire gĩkĩ gĩa KJSEA kĩraheagwo 60%. Na ũrĩa kũringana na ũrĩa Kenya National mekĩte, nĩ mekũrora makona atĩrĩrĩ, gũtirĩ hingo mwana ũyũ angĩagĩire 1 harĩ 20 thĩinĩ wa KPSEA, na haha agĩa 19 harĩ 20 agĩka gĩkĩ kĩngĩ. Nona rĩu nĩ hakuonania kĩrĩa. Koguo ũrĩa ndingiuga atĩrĩrĩ, ona ũrĩa gwaigua gũgĩtangathwo atĩ kũrĩ na maũndũ, kwĩna ciana itinĩirio igeranio, yani igeranio ciao itigũkorwo ciĩkuo rĩ, rita rĩrĩ ndigwĩciria nĩ harĩ na. Nĩ ũndũ wa ũguo ciana citũ ciothe 100% nĩ marathiĩ grade 10. Na ngwĩre ũndũ ũmwe, to mũthĩ nĩ mweri 15, nĩ Jumatatũ, unless hagĩe na mũtino ũrĩa ũngĩtũma hihi tũtikone rũciũ, maica maitũ no magathiĩ na mbere rũciũ. Ũguo nĩguo kĩgeranio kana mathomo ma KJC, ma CB Ma makorwo CB. mahana atĩ ona mweka level ĩno no mũgũthiĩ level ĩrĩa ĩngĩ harĩa rĩu hokagĩra. Na haha nĩ wega nyambe nyite wega, although tũtikinyĩte hau rĩ. Wona ciana ici ciathiĩ senior school, o mwana githĩ ndarĩ na pathway ĩrĩa athurĩte na ĩrĩa ĩgũthiĩ, no nĩ tũgũthathaũra. He kĩgeranio mageka makinya grade 12, na kĩu kĩgeranio nĩkĩo gĩkerwo atĩrĩrĩ gĩa gũtuithania wathiĩ university rĩ, nũ ũgũthiĩ gwĩka ũndagĩtarĩ, kothi ĩrĩkũ. Na by the way, ũkĩnjĩta Mr nĩ wandwara igũrũ mũno. Njĩtagwo doctor, koguo ũngĩaga kũnjĩta doctor, ũnjĩtĩte Mr nĩ wanyongerera cheo ĩtarĩ yakwa. No rĩu nĩgetha rĩu Oh, doctor. Ĩĩ, nĩgetha andũ nĩgetha andũ mamenye atĩrĩrĩ, wona makinya harĩa ma grade 12 rĩ, no ũcio ũgathiĩ kũna. No rita rĩrĩ magĩthiĩ, gũtirĩ mwana ũmenyete kana ngathiĩ njĩke engineering kana ngathiĩ njĩke kĩ, tondũ ona nĩ pathway ithatũ. Na pathway iyo ithatũ rĩ, ta rĩu tũngĩamba tuwe ĩno ĩretwo STEM. STEM nĩyo ĩkuĩte mbũri ta tha, tondũ maũndũ marĩa mothe maritũ nĩho marĩ. Koguo rĩ, no njĩre aciari aitũ na othe arĩa marĩ ũhoro-inĩ wa gĩthomo na nginya ciana citũ, hatikae kũgĩa mwana ona ũmwe kũgĩa answers atĩ ndanagĩa EEE. Aca, kĩrĩa ũragĩire nĩ kĩragũtwara level ĩyo ĩngĩ, na wĩna kanya gaku ga proof. Na EEE EEE. No harĩ mararigwo rĩu aranyitaga E, okay, kũranyitagwo E, rĩu nĩoka na EE. Kaya yathũkia mũno gũkĩra E. Ĩto ta rĩu ona hingo itũ tũgĩthoma rĩ, ũngĩanyitire E, mbara ĩrĩa mũndũ ahũragwo, nginya ona to kũhũrwo atĩ ya kĩrĩa physical, tondũ nginya community mararora makauga ũyũ nĩ mũndũ Ũyũ nĩ failure. Ũyũ nĩ failure. Yetagwo hũma. Mũthikĩrĩria, ngwenda mũnyite ũguo, bwana Ngũnjiri agweta kwĩrwo nĩ failure. Thĩinĩ wa CB gũtirĩ mũndũ failure, tondũ nĩwona hingo ĩrĩa itũ, ona arĩa meragwo nĩ failure ũmũthĩ nĩo me mbere mũno, nĩo me mbere mũno, tondũ twagĩte gũkinyĩrĩra o ũhoti o wa mũndũ o mũndũ. Koguo rĩ, reke tuge atĩrĩrĩ, hingo ĩno ũrona mũndũ akĩrwo ena E, atĩ E squared, ena EE1, mũciari akera mwana ũrathire ũrandehera EE1, tondũ icio nĩcio ciandĩkĩtwo. No no ndĩmwĩre na haha ũguo tũnyite wega, ona handĩkĩtwo ME kana AE. E ĩrarũgamĩrĩra expectation, kana hihi kĩrĩa gĩkũbatiĩ gũkorwo gĩgĩkinyĩrĩrĩka. Matanya. Matanya marĩa makũbatiĩ gũkorwo meho. Mũtikanjie kuga atĩ ciana citũ iragĩire E. Nyamũ ĩyo ũrona yandĩkĩtwo EE, tukiuga na gĩthũngũ nĩ exceeding expectation, atĩ ona nĩ akĩrĩrĩirie harĩa ararĩ akinyie. Tondũ tugaga atĩ mwana wa kawaida abatiĩ gũkinyia harĩa 75 hau, reke tuge atĩ nĩho nomu nomo kabu yũkagĩra. No ũngĩona mwana akinyĩtie 80 agathiĩ na igũrũ, ũcio no tuge atĩ rĩrĩ nĩ mwana mũhe kĩheo, ũcio nĩwe ena kĩndũ kĩretwo exceeding expectation. Koguo wona mwana waku ena E igĩrĩ, ndũkanjie na ũkona yandĩkĩtwo EE1 na ena EE2, ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma haha ena EE1 na haha ena EE2? Nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, o handũ hena matanya merĩ. Okorwo nĩ EE1, hihi category ĩyo ĩrakinyia point ta 8, na EE2 ĩgakinyia point 7, kũringana na totals kana percentages iria iheanĩtwo. No icio ti cia bata mũno we mũciari kũnyita. Ũbatiĩ ũkorwo ũĩ atĩ wona mwana waku nĩ araheirwo results icio, ena either exceeding, ena meeting, ena approaching, kana ena nyamũ ĩretwo below. Ona ĩyo below gũtirĩ mwana ũgwĩte. Alright, tamba ũnyitĩre hau, Doctor Wanjohi. Rĩu I must be very careful ndikagerie kũhĩngĩcithania mĩario. Dr. Wanjohi nĩwe twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio, na nĩwe mũtaaramu wa gĩthomo. Ũrĩa ũratũteithia gũthathaũra maũndũ maya megiĩ tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ macio mangĩ rĩu ma placement na marĩa mangĩ mothe, tondũ no mũthingi twamba kwarĩra. Twambe tũikĩrie oro hanini, nĩ tũracokereria. Ũrerorera Kameme TV. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward the legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Jamii Pure Mwea Pishori Rice nĩguo mũcere ũrĩa wĩhotanĩire na warugwo ũrekanagia kamwe kamwe, naguo mũtararĩko nĩ mwega mũno. Oh yes, nĩ wakĩiguĩra na rĩu ndeto yagĩrĩire haha. Thogora wa Jamii Pishori Rice nĩ ũgũthĩtwo ithanwa Naivas supermarket ciothe, harĩa bagiti ya kiro ĩmwe ũrenderio 250 handũ ha 300, 2 kg ũkenderio 490 handũ ha 590, mũhuko wa 5 kg ũkenderio 999, ũkahonokia 450. Ingĩra Naivas ĩyo ĩ hakuhĩ nawe, kana ũngĩenda kwendia Jamii Pishori Rice na wholesale, ũhũre 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Nĩ twacokereria, tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya Arahũka rĩkĩratha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tũkĩaranĩria na Dr. Wanjohi, nĩwe ũratũteithia gũtaũkĩrwo maũndũ megemainie na thutha wa maumĩrĩra ma Kijisea. Nĩ Kijisea kana nĩ ta ndũĩ Nĩ thiomi ici? Kijisea. Ke? KJSEA. KJSEA. Ĩĩ. Alright. No kũ depend na harĩa ndaikaraga kĩrathi. Aca, no tuge ta rĩu ũrĩa kũrathiĩ rĩ, wona wagweta KJSEA, andũ othe nĩ mamenya nĩ nĩ grade manyita. 9. Alright. Ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa twĩ nayo rũcinĩ rũrũ, na nĩ twageria kũmĩarĩra mũthingi. Rĩu tũrenda tũranie maũndũ matiganĩte, na he kaũndũ wagweta, na no ngwenda hihi akorwo he kaũndũ gatigarĩte nĩguo twanjĩrĩrie hau tũthiĩ tũrikĩte ũhoro wĩgiĩ ũrĩa moimĩrĩra maya marakinyanagĩrio. Ndaigua auga KPSEA ĩgakinyia 20%, grade 7 10%. Mĩte SBA, school based. School based rĩu nĩyo Ĩyo rĩu grade 9, Grade- ah, grade grade 7. 7 na grade 8. 8. Rĩu grade 9 nayo kĩgeranio gĩkĩ nakĩo marekire? Nĩ kĩu nĩ 60. Rĩu kĩu nĩkĩo 60. Ĩĩ. Alright, harĩ na ũndũ ũngĩ wĩgĩmainie na the calculation ya results? Ah, no tuge atĩrĩrĩ, haha no twende andũ manyite na nĩgetha ona ciana iria irathiĩ grade iria ikuma grade 6 cigĩthiĩ junior school mamenye bata wa kuoya maũndũ mothe na ũritũ, tondũ harĩa mbere, bwana Ngũnjiri, harĩa andũ marĩ na notion kana meciria atĩ ũhoro wa igeranio cia CBC kana CBE ndũgũkorwo wĩna ũcindani ona ũrĩkũ, na ndĩmwĩre harĩ ciana imwe ciathire ikĩ relax tondũ tũtiragĩcindana rĩ, rĩu hatirĩ na thĩna. No ũmenyage kwĩ hingo ĩrĩa rĩu ĩkinyaga gũkerwo atĩrĩrĩ, we nĩ wakomire kĩrathi, nĩ wate opportunity yaku, nĩ wakomire kĩrathi, talent yaku ndĩnonekana. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, project ciũkaga thĩinĩ wa grade 7 na grade 8 nĩ cia bata mũno mũno mũno. Mwana cioe na acikinyĩrie biũ biũ biũ. Nacio thukuru ndĩmorie rĩrĩa maraihũria outcome cia project icio thĩinĩ wa portal ya KNEC, makaihũrĩria indo iria authentic. Njoke njuge ona kũrĩa gũtarĩ na network, tondũ nĩ kũgeretie reke tuge for now bũrũri wothe tũtigiuga kwĩ handũ network ĩtakinyĩte, no akorwo thukuru ndĩ na network, nĩ wega ona makageragia gwetha ona thimũ ĩrĩa ĩkaga hotspot, na hihi gũgakorwo kwĩna ka laptop kamwe magekĩraga, no mũtigatwarage scores cia ciana citũ cyber, atĩ mũgatigagĩra mũndũ wa cyber. Na andũ a cyber, mũtikangue ũru, nĩ njũĩ nĩ mũrutaga wĩra mũingĩ mwega, no ũmenyage He kĩndũ kĩretwo data protection. Rĩrĩa ndĩrakũrehera data ya ciana ciakwa, already nĩ ndĩra expose. Koguo we mwarimũ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩihũria na ũkaihũria wega. Twathiĩ grade 8, aciari no ndĩramũririkania, mwaigua harĩ kĩndũ gĩtĩtio nĩgetha ciana ciĩke project kana kwĩ handũ ciana cirathiĩ, mũtikoneke ũndũ ũcio tarĩ ũritũ, na tweherie meciria atĩ maũndũ maya nĩ maratũthumbũra, tondũ maya mothe nĩ maũndũ ma gĩthomo gĩa ciana citũ. Na njoke njĩre anene a mathukuru macio, acio nĩo twĩtaga heads of institutions, atĩ mwĩna ũigĩrĩrĩki wa gũtũma atĩ mbeca iria arutani aciari mararuta itiratuĩka misused, either mwĩ thukuru ya mũndũ kĩũmbe kana mwĩ thukuru ya public. Gĩtũmi nĩ atĩrĩrĩ, indo iria cingĩhũthĩrwo nĩ grade 6 ũmũthĩ thĩinĩ wa project icio, no ũkore nocio cikũhũthĩka thĩinĩ wa grade 7 na grade 8. Na ningĩ tũkahũthagĩra indo iria cironekana area ĩrĩa tũraikara, tũtikauge atĩ no mũhaka tũkagũre. Reke tuge okorwo nĩ ta hingo ĩno kũrathĩnjagwo ngũkũ, ũkona kĩrathi kĩna ciana 100 na ciana cierwo o ciana inya igoka na ngũkũ ĩmwe. O ciana inya ngũkũ ĩmwe, na mena mathabu macio nĩ very Rĩu important. icio nĩ icio nĩ ngũkũ 25. Ona korwo nĩ ũhiki rĩ, ngũkũ 25 itirĩ ciero. Icio nĩ nyingĩ mũno. Gũkwendekana o ngũkũ ta ithatũ ciĩkwo demonstration. Na icio ona ciana no ciĩrwo o mũndũ arute ciringi ikũmi ikũmi rĩ, nĩ ikũgũrwo, na gũtikagũrwo ngũkũ nene. No ndũ toko arimũ nao nĩ mekaga demonstration. Hau nĩho ngwendaga kwĩra arutani aitũ. Ũngĩririkana mwaka mũthiru, ngwĩciria kwarĩ na debate ĩno o harĩ studio ĩngĩ ĩmwe njega o ta ĩno itũ. Mũciari ũmwe warĩ kĩbera, ndikariganĩrwo, augire nĩkĩo arutani a junior school maratunguha, tondũ wa kũrĩa indo cia project. No ngĩmera, tondũ nĩ ndaheirwo kanya ga gũcokia rĩ, ngĩmera ĩhĩ, hihi no hakorwo he thukuru ĩmwe kana igĩrĩ ireka ũguo, no arutani aingĩ makoragwo mena ũigĩrĩrĩki mũno mũno mũno, tondũ ona ngũkũ icio ciarugwo, hingo ciana ciĩragwo gũtirĩ ranji ĩngĩ mũkũrĩa, mũkũrĩa o ici. Nĩwanyita? No tondũ wa cost kana mbei ĩrĩa ciĩnacio rĩ, ngauga heads of institutions tukageria mũno tũgekaga kĩndũ gĩtagwo demonstration. Na angĩkorwo nĩ irendekana nyingĩ, reke ciothe ihũthĩke thĩinĩ wa the whole school, itigatuĩke nĩ cia kĩrathi kĩmwe. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, ngũcokagia kĩũria gĩkĩũrio ũhoro wa CBA. Andũ aingĩ matiramenyaga atĩ kĩgeranio kĩa grade 9 gĩkĩ kĩa KJSEA gĩgũkorwo kĩhana ta kĩgeranio kĩa university, kĩrĩa twĩkaga kĩndũ gĩtagwo CAT, continuous assessment test. Mũgeka kanini, mũgeka kanini, mũgeka kanini, no rĩu gĩkĩ gitũ gĩgakorwo kĩrĩ kĩega makĩria, tondũ ciana irakorwo cigĩka maũndũ practical. Practical. Ĩ, maũndũ marĩa rĩu projects icio. Na rĩu nĩwona icio nĩ cirerwo atĩrĩrĩ, ici nĩ 10 harĩ 100. Ah, na njuge ũndũ ũngĩ mwega mũno na neki ndĩmwĩre nĩ mwĩkĩte wega mũno, bwana Njengere, my friend, thank you, tondũ rĩrĩa ciana icio ireka ũguo rĩ, he maũndũ maingĩ mũno marĩa cira develop. Nĩ ira develop maũndũ ma kũruta wĩra hamwe. Reke tuge he maũndũ maingĩ mũno maramenya. No oroho tũkonania ũigĩrĩrĩki wa arutani aitũ, tondũ mwarimũ rĩ, we nĩwe ũrera ciana ũhoro wa gũthambia gĩkombe, na kĩgeranio kĩu nokĩo gwĩkĩra poto-inĩ result ciayo. No na rĩu hatigũkorwo atĩ hena ũndũ ũngĩkinya ũhoro wa ũici wa kĩgeranio ũrĩa ngũkwĩraga. No rĩu haha nĩho ndingĩenda No hau rĩ, assuming, okay, ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ĩrakĩhũthĩka, tũhũthĩre o mũhiano ũcio wa gĩkombe. Na point ĩyo ĩngĩ ũgũthiaga ndũkariganĩrwo. Ndĩkũriganĩra. Gĩkombe gĩkĩ rĩ, ĩ niĩ ndĩ ta mũrutani ingĩona mwana ndanathambia wega ĩ, na decide kũmũhe marks njega? Wauga ũndũ wa bata mũno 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 mũno. Mwarimũ wothe wĩna ũigĩrĩrĩki ũngĩka gĩko ta kĩu nĩ akoragwo oĩ araharĩrĩria ndagĩtarĩ ũkũrũ-inĩ wake ũrĩa ũkamwĩka operation ariganĩrwo nĩ magathĩnda. Na rĩu ngwĩre ũndũ ũngĩ, arutani makorwo ta andũ manyuĩte muma. Reke ngwĩre, arutani arĩa aingĩ no njuge above expectation nĩ andũ, tondũ nĩ andũ makoragwo mena ũigĩrĩrĩki mũingĩ mũno. Rora haha, Mr. Ngũnjiri, ririkana rĩrĩa wathire thukuru, nginya rĩmwe ũgĩtinda ũkĩnyita nguo ya mam, ndũrenda gũtigwo, ndũrenda gũtigwo. Mwarimũ akauga reke tũtigwo nake. Rĩu nona rĩu ũngĩrora wĩra wothe ũrĩa mwarimũ arutaga rĩ, arutaga na passion na akaruta na wendo. Rĩu rĩrĩa makinya haha rĩ, nĩ gakundi kanini mũno karĩa tũngiuga atĩrĩrĩ nĩ ona tũngĩtua gũkarora percentage yakwa ĩ thĩ mũno, ũrĩa ũngĩoya auge atĩrĩrĩ, mwana ũyũ nĩ oĩ gũthambia gĩkombe na hingo ndarahota gũthambia. Na nyitĩrĩire o hau rĩ, njuge kĩu nĩkĩo kĩoragire. practical cia 844, tondũ 844 nĩguo gwakoragwo o toguo mũrona. Na haha njoke nyitithanie kĩndũ kĩngĩ ĩko mũtwĩrore-inĩ no anyite wega atĩ rĩrĩa 844 yekaga practicals, mwana erwo rũciũ mũgoka na mũiko, mũciari athiaga akera seremara ũrĩa wĩ hakuhĩ kana bundi wa mbaũ ta tũthondekere mũiko, ciana nĩ ikaheo nĩ iheo. Nĩ irabatarania. Rĩu mwana ũcio agoka na mũiko mũthaka mũno, kana nyina akagũra mũiko ũrĩa ĩrĩa ĩrũragio nĩ andũ makua na kondo, agatwara thukuru. Mwarimũ akũmũhe marks cigana? Akũmũhe marks nyingĩ tondũ mũiko ũcio nĩ Mũiko nĩ mwega. Arora no mwana ũcio rĩ e zero, nĩwona e zero. Na mwana ũcio ona arĩkia thukuru, ona erwo eke ũndũ ona mũnini nginya wa mũgũnda, ndangĩhota. Koguo haha rĩ, ũyũ mwana erwo athambie gĩkombe na mwarimũ amũhe atĩ nĩ amenyire gũthambia na atoĩ, ona mũciari mũciĩ nĩ ekũmenya atĩ mwana ũcio ndoĩ gũthambia gĩkombe. Na rĩu tondũ hena nyamũ ĩtagwo portfolio, rĩrĩa aciari mathiĩ kũrora ũrĩa ciana ciao cireka, mũciari nĩ oragia nĩkĩ kĩratũma haha uge mwana wakwa nĩoĩ gwĩka ũũ na nĩ njũĩ wega biũ ndoĩ. Na haha karehe rĩu rĩrĩ ũhoro ũrĩa wĩtagwo tripartite wa mahiga marĩa matatũ, mwarimũ, mũrutwo na mũciari. Thĩinĩ wa CBE no nginya makorwo me hamwe mũno. Koguo rĩu rĩ, haha mwarimũ ndangĩhota gwĩka ũguo, no in case rĩrĩa araihũria thĩinĩ wa portal angĩkĩra marks iria citagĩrĩire, ekũhana o mũndũ ũrĩa ndaria onake wa cyber ũrĩa ũrekĩra marks nĩgetha arĩkie to hii kazi wacha nimalize. Ona no hakorwo he horu mũno. Na njuge biũ biũ, kĩũria kĩu kĩũrio nĩ Mr. Ngũnjiri, no nyende andũ othe, especially arutani, tũnyite tũtikanagie na kanya ga kũiyĩra ciana marks, tondũ ũngĩkaiya wĩkĩre kĩrĩa wekĩra kĩũru thĩinĩ wa poto, mwana ũcio mũico wa ũhoro agakorwo arĩ danger-inĩ nene. Gĩtũmi nĩkĩ? Hihi maumĩrĩra ta rĩu maya tũrona mena pathway ithatũ, tondũ o result slip ĩna pathway ithatũ iria ironania ũrĩa mwana angĩthiĩ. No ũkore mwana ũngĩgatuĩka mũini ekĩrĩtwo atĩ mwana ũcio nĩ mũrĩmi. Na gĩtũmi nĩ kĩ? Mwana ũcio rĩ aihũrĩirio marks cigĩthiĩ cikĩonekana ũyũ nĩ mwana wa gũthiĩ kwa ũrĩmi. Na mathiĩ gwĩka kĩgeranio gĩkĩ kĩa KJSEA, na nĩkĩo ũrona kĩraheo marks nyingĩ rĩ, ici 60, gũkonekana icio ũhoro ũcio ndũraingĩrana. Na haha njuge itagũtukania maũndũ atĩrĩrĩ, nĩkĩo tũgũcoka twarie gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ciana imwe nĩ igwĩka adjustment. Nĩ ũkuona ciana, mwana athurĩte eke STEM, no result iria yaumire kwa KNEC rĩ ironania arathiĩ mwena ũngĩ. Nĩ ũndũ wa ũguo nĩ agũcenjia nĩgetha athiĩ thukuru ĩrĩa ĩkoniĩ kĩrĩa arekire wega. Alright. Wĩna maũndũ ta matatũ ũguo wauga nĩ tũgũkinya hau, na ndĩrenda tũkinye hau nĩguo tũtika Mothe nĩ ngũririkana. Tũtigatigĩrĩre ũndũ ona ũmwe ũtakinyĩrĩirwo. No reke twambĩrĩrie na haha rĩrĩ, wĩ kuga o maita merĩ matatũ ũguo atĩ gũtirĩ mwana ũragũire kĩgeranio, kana nĩ ũrĩa ũrarĩ na EE kana nĩ ũrĩa ũrarĩ na below expectation, othe kũringana na ũrĩa ũragĩtarĩria nĩ atĩ nĩ mahetũkĩte. Mũndũ no akĩenda gũkĩũria atĩrĩrĩ, nakĩo kĩrĩa kĩratũma amwe magagĩthiĩ high school ici tũgĩtaga national, na ndiũĩ kana nĩ ciacenjirie rĩtwa, nĩ ũgũtwĩra, na arĩa angĩ magathiĩ cia ici cia day school na iria ingĩ, nĩkĩ? Nĩ thengio mũno. Aciari aingĩ na arĩa maratwĩrorera, nĩ njũĩ kĩu nĩ kĩũria metereire mũno gĩcokio. Mbere biũ no nyende tũmenye atĩ ona tũkĩheagwo kanya ga gũthiĩ na mbere, tũtiganaine kĩmeciria. Na angĩkorwo nĩ tũrathiĩ ta rĩu ũngĩthiĩ okorwo nĩ ta thukuru ya reke nĩgetha andũ maelewe rĩ, ĩretwo category 1 national. Wathiĩ national, ũmenye nĩ ũgũkora ĩna pathway ciothe ithatũ. Thukuru ciothe national ciĩna pathway ciothe ithatũ, na to national, nginya ona ici ingĩ nĩ ũgũkora ciĩna pathway ciothe ithatũ. No rĩu rĩ, wahota kũrora atĩrĩrĩ, facility ĩrĩa ĩ thukuru ya national, facilities icio nĩ nyingĩ na ciĩna ũgacĩru mũingĩ tondũ nĩkuo resources nyingĩ cirakoragwo citwarĩtwo harĩa kabere. No rĩu rĩ, gĩtũmi gĩa gũkorwo twĩna categories icio nĩ kĩ? No nyende aciari aitũ mamenye ona hingo ĩno tũrauga ũhoro wa exceeding expectation, below expectation, ĩramaanisha atĩ ithuothe gũtirĩ hingo tũngĩkorwo tũiganainie meciria. No ti kuga atĩ ithuothe tũtingĩruta wĩra fulani. No reke tuwe mũndũ mkulima, he mkulima kana mwana ũgatuĩka mkulima arĩ category ya exceeding, harĩ ũngĩ ũrĩ meeting, na harĩ ũngĩ ũrĩ level ĩyo ĩngĩ. Othe nĩwona na othe nĩ magatuĩka arĩ wakulima, na tondũ matirĩ marakinya grade 12 ĩrĩa ĩgatũma hihi mamenye kĩrĩa mũndũ ageka university rĩ, no nginya hagĩe na rĩu Ũigĩrĩrĩki wa ũhoti wa kĩmeciria o mũndũ o mũndũ, tondũ ithuothe tũtingĩiganania reasoning itũ. Nĩkĩo wonaga nginya ona harĩa kabere gwakorwo na categories cia kĩrĩa tũkauga ĩno nĩ national, ĩno nĩ extra county, ĩno nĩ county, o ũguo ũguo. Gĩtũmi nĩ kĩ? Nĩ ũngĩonire mwana waku hihi aiganĩra extra county, no tondũ wĩna uge fulani thĩinĩ wa gĩthomo rĩ, ũkamũtwara national. Rĩu athiĩ kũrĩa rĩ, onokorwo ena ũhoti, egũthoma na ciana ingĩ ciĩna ũgĩ makĩria, koguo rĩu nĩ ihenya haha ũkona mwana waku nĩ anjia gũtuĩka discouraged, nĩ aremwo ona ena ũgĩ. Hau ndigwĩciria he Ona e mũndũ cukuru ũranyita. Njega. Ona e cukuru njega. No nĩ ũkuona mwana waku ĩko nĩ wamũigire extra county kũrĩa kwĩna hakiri andũ Cia level yake. Cia level yake, mwana ũcio makĩrĩkia harĩa form 4 ũkona aragĩa A na ũrĩa wĩ national aragĩa A, tondũ rĩu nĩ makinya level ĩngĩ na ũmenye hakiri ciao no irathiĩ cikũrĩte cikũrĩte. Koguo ona ciana ici citũ, ũmenye ici irarĩkirie grade 9 still no young, meciria macio no manini harĩ imwe na maũndũ mamwe cirarĩ na, reke tuge, wana mũingĩ mũno na ndirauga ũguo kuga atĩ ciana icio nĩ ngĩgu. Koguo rĩrĩa ũrona mwana waku hihi arĩ extra, reke tuge arĩ exceeding expectation one, na harĩ ũngĩ, reke tuge hihi nĩ ciana cia twins, arĩ harĩa approaching expectation, ciana icio ndũkae kuga atĩ cierĩ rĩu cithiĩ in the same school, nĩ ũndũ wa competition ya kĩmeciria, na ti kuga atĩ harĩ ona ũmwe wao ũbĩrĩte. Nĩ gũkorwo harĩa makinya level ĩrĩa ya gwĩka kĩgeranio kĩa mũico kĩa grade 12, wahota gũgakora nĩ maigananirie. Alright, na kaũndũ kangĩ njiguire wagweta rĩ, atĩ ti arutwo othe mena exceeding expectation megũthiĩ national schools. Good. Haha no nyende aciari manyite ona arutani, na tondũ mũthĩ nĩrĩo ngwĩciria ũhoro wa placements ũrambĩrĩrio, nĩ njũĩ aciari nĩ magũkorwo makĩũria ciũria nyingĩ ona ũtanjĩtĩte gũkũ studio rĩngĩ. No nyende aciari othe manyite, ithuothe kana ciana citũ ciothe citingĩiganĩra thĩinĩ wa national schools na ciothe itingĩiganĩra thĩinĩ wa no rĩu tũngĩrora thukuru ciothe, ciana nĩ cikũiganĩra. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, mũmenye bũrũri witũ wĩna matũra mwanya mwanya. Kwĩ matũra marĩa matarĩ na ũhoti. Mwana ũrathomagĩra Nairobi rĩ, na mwana ũrathomagĩra Turukana, ndũngĩmaiganania harĩ nginya matokeo mao, na ti kuga atĩ wa Turukana hakiri ciake ciĩ thĩ, no nĩ ũndũ wa gũkorwo wa Nairobi ena facilities nyingĩ rĩ, no wone haha ũguo harĩ KJSEA ta mwana ũcio tuona teka wega gũkĩra ũrĩa ũngĩ. No mangĩheo equal opportunities cia gũthoma, no wone ũrĩa angĩka wega gũkĩra wa Nairobi. Koguo ũrĩa tũrauga haha nĩ atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ wega policy ya placement, although ĩrenda gwĩkwo electronically, nĩ ũkuona mwana wa kuma remote areas, nĩcio twĩtaga ASALs, arid and semi arid areas, hihi wĩna approaching expectation agĩthiĩ national school, tondũ ona nginya AI, artificial intelligence, ĩrĩa ĩrahũthĩka nĩ yonania atĩ mwena ũcio waga gũtwara mwana wao harĩa hena facility, then community ĩyo yothe ĩgũtũra ĩrĩ thutha. Haya, nake ũyũ wĩna exceeding expectation, ũyũ gwetereirwo athiĩ national, no nĩ aikio extra county. Extra county ĩrĩa mwana ũcio aikio nĩ akũiganĩra, tondũ ona ciana iria ingĩ cikĩtio kũu ciĩna ũgĩ o ta wake, koguo ndanatuĩka wasted. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, mwana waku angĩkorwo ararĩ na exceeding expectation one kana exceeding expectation two, ndũkae kũigua ũru atĩ ndanetwo national, no nĩ njũĩ wega biũ ndangĩtwo thukuru ya matũra unless we wende. Na no njuge, angĩkorwo ararĩ na exceeding expectation one or two, aga gũthiĩ national, nĩ njũĩ egũthiĩ extra county. Ndũkae gũtwara mwana waku thĩinĩ wa thukuru ya level ya county, tondũ mwana ũcio hakiri ciake cia igũrũ mũno. Angĩũka kũrĩa nĩ akwaga competition, na tukiuga ũhoro wa competition, tũtirathiĩ competition ya gũcindana na arĩa angĩ, aca. Nĩ arĩkoragwo akĩona we te mbere mũno, no ĩko nĩ athire harĩa hangĩ nĩ arĩonagio nĩ arĩa angĩ atĩrĩrĩ, ona ithuĩ twĩ kuo. Akorwo nĩ ũhoro ta wa mathabu, akona aragĩaga 80 harĩ 100, harĩ ũngĩ ũragĩa 90 harĩ 100, koguo agekĩra kĩo, agekĩra kĩo, no othe me in the same category. Na noria kĩũria kĩega mũno. Koguo we mũciari na we mũrutwo, mwana waku to mũhaka etwo thĩinĩ wa national onokorwo ena EE1. Na no ngwete ũũ, Mr. Ngũnjiri, hena kĩndũ kĩretwo regional balancing. Na rĩu hau ndĩrona ta twaingĩra criteria. Rĩu icio nĩ criteria. Criteria ya placement. Placement ĩrĩa ĩrambĩrĩria. Na nĩ ya bata mũno mũciari anyite. Hena regional balancing. Ta reke tuge atĩrĩrĩ, ciana iria cikoragwo ciĩ in the urban ta okorwo nĩ ta Nairobi rĩ, ũgũkora ciana icio nyingĩ ta rĩu iria cirathomagĩra okorwo nĩ ta ĩkorwo no ũnjĩtĩkĩrie ngwete okorwo nĩ ta thukuru ĩtagwo Sharp Education Center. Ah, ciana nyingĩ ciĩna EE1, exceeding expectation 1. Rĩu ciana icio rĩ, ũngĩcoka woe iria ingĩ na iria ingĩ na iria ingĩ ciĩ thĩinĩ wa Nairobi rĩ, ũkuona ciothe nocio ingĩgĩikio national. Ciana cia Mandera cigathiĩ gũthomera kũ? Koguo criteria ĩmwe nĩ ya regional balancing. Criteria ya kerĩ nĩ availability ya space thĩinĩ wa thukuru iria ciana icio cigũikio. Availability haha no nyende andũ othe manyite, tondũ rĩrĩ, no tuge atĩ ciana ici citũ cia iria ciĩna EE1 nĩ tũkwenda ciothe cithiĩ national schools, na national schools ti nyingĩ ta ciana iria ciĩkuo. Koguo rĩ, ciana ici ciothe ona ĩkorwo no cituĩke distributed evenly, citingĩiganĩra. So, nĩ nyingĩ. Ta reke njũrie kĩũria hau ĩ. Rĩrĩa gwekagwo KCPE rĩ, nĩ kwarĩ na ũhoro ũcio wa kũ-limit atĩ tuge cukuru cia national iria ciĩtagwo rĩu cia national cingĩoya arutwo maigana ũũ? Kwa mũhiano, reke tũhũthĩre ithabu rĩa arutwo ta 1 million nĩ meka kĩgeranio. Nĩ kwarĩ na ũhoro ũcio wa kuga atĩ kwĩna limit ya arutwo 100,000 tu nao mangĩiganĩra national schools, koguo aya angĩ othe mathiĩ manyage gũkũ kũngĩ? Nĩ thengiũ mũno. No njuge atĩ ũngĩrora, reke no twambĩrĩrie na kĩgeranio ta kĩa nginya form 4, twambĩrĩrie form 4 tũcokete na thĩ, no wone hingo ciothe maki cia igũrũ cikoragwo cirĩ down. Twathiĩ kinya kĩa KCPE, ciana iria ciagĩaga marks cia gũthiĩ national rĩmwe ona nĩ gwetherera ciethagĩrĩrwo. Ũkona tũrauga atĩrĩrĩ, rĩu na nĩ tũkuoya nginya 350 nĩgetha cithiĩ national. Nĩwona no okuo kũu national nĩ wathiaga ũgakora kwĩna ciana cirehetwo ciĩna 300 kuma thukuru iria ingĩ nĩ ũndũ wa regional balancing. Koguo rĩ, ngĩcokia kĩũria gĩaku nĩ atĩ gũtirĩ hingo kũrĩ kwagĩa na gũkorwo atĩ kwĩna excess kana kwĩna under capacity, tondũ thirikari nayo nĩ ĩkoragwo ĩna database na ĩkauga atĩ ciana ici ciothe nĩ citũ na ciothe gũtirĩ hingo ciagaga kanya. Njoke ngwete o kaũndũ kangĩ. Ona hingo ĩno tũroiga atĩ no kwage space thĩinĩ wa thukuru imwe ta cia national, mumenye ciana ici nĩ harĩ ciana iraumire form 4, koguo tũgũtigwo na form 3 na form 4 iria cia 844. Nona kwĩna nafasi. Irathi rĩu. Ĩĩ, ĩĩ, nona kwĩna nafasi. No ona nafasi ĩyo ĩkuo rĩ, ũmenyage kwĩna kĩndũ kĩretwo personnel, na nĩ ũndũ wa personnel balancing gũtirĩ hingo tũngĩ overload thukuru imwe na iria ingĩ citirĩ na ciana. Koguo no mũhaka guothe ciana cithiĩ cigananĩirio. Alright, ĩyo yuma criteria number 2. Tũrakinya nginya namba cigana criteria? Ah, no tũthiĩ o iria tũngĩhota. Nĩ twauga nĩ harĩ ĩno ĩngĩ ya na ĩno nĩyo ya bata na nĩ ũkũnjũrĩtie keheri-inĩ. Ũhoro wa performance, mwana ũyũ ũrekĩte wega rĩ na ũrĩa ũngĩ ũtarekĩte wega rĩ, nĩkĩ kĩratũma andũ amwe mauge atĩ gũtikagĩa na competition, and yet maica nĩ competition? Mwana wothe ũrekĩte wega na ũngĩ ũtarekĩte wega, tũkiuga nona kiugo kĩu ndĩrenda gwĩkĩra na disclaimer, gũtirĩ mwana ũtekĩte wega ona ũrĩa wĩ harĩa thurerwo atĩ below expectation, tondũ tũtiũĩ rũciũ rwake rũgakorwo hana atĩa. But nevertheless, mwana ũyũ ũrekĩte akagĩa na exceeding expectation, icio alama ciake tũrerwo atĩ cut off no ĩkorwo ĩrĩ kuma ona kuma 63 gũthiĩ na igũrũ. No ĩyo nĩ kuga tũrauga, gũtirĩ ya tũngiuga atĩ ũndũ ũcio ũrauma kwa neki ciana icio nĩcio igũthiĩ atĩ national. No nĩkĩ gĩatũma tuge ũguo? Tũtikuga atĩ ũrĩa ũngĩ nĩ mwana mũthũre kana nĩ mwana ũtarĩ na ũgĩ, no tũroiga ũhoti wa ciana citũ no wage kũiganana ona twĩna competencies cihanaine. Ndiĩ kana wanyita. No ũkorwo atĩrĩrĩ, niĩ no nduĩke seremara mwega mũno na mũndũ ũrĩa ndĩrona harĩa kompiuta-inĩ ĩrĩa nake no atuĩke seremara mwega mũno, no ũmũthĩ twekwo assessment, niĩ ngĩe 90 nake agĩe 70. No wona twathiĩ na mbere, tondũ no tũrathiĩ na mbere gũthoma thĩinĩ wa senior school, wone tũgĩka grade 12, ũrĩa agakorwo akĩgĩa, ũrĩa wĩna 70 akagĩa 90 na ningĩ 90. Tũthiĩ ithuothe tũthiĩte na mbere, tondũ hena ihinda rĩngĩ rĩa mĩaka 3 rĩa kũharĩria ciana ici citũ na nĩgetha mwana akagĩa na rĩu kĩrĩa gĩtagwo rĩrĩ tũkuga professional career yake. Ĩno nĩ career pathway, nĩ njĩra, na njĩra ĩno ĩna strands nyingĩ, yani ĩna tũcĩra tũngĩ tũingĩ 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 tũingĩ. Hau niho ndingĩenda andũ manyite. Koguo rĩ, criteria ndagweta ya gatatũ ĩrĩa ĩgũtũma mwana aplacewo nĩ performance yake. Na performance ĩyo ti kuga atĩ harĩ mwana ũgwĩte, no twauga nĩ ũhoti mwanya, ũhoti mwanya. No tũkorwo ithuothe twĩna ũceremara, no niĩ ũgĩ wakwa wĩ igũrũ gũkĩra ũrĩa ũngĩ, no ti kuga atĩ we ndũkahota gwĩka wega rũciũ gũkĩra niĩ. Thirikari ndĩkĩrĩ na wĩra mũingĩ mũno wa kũ wa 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 gũikara thĩ rĩu kũrora maũndũ macio mothe. Angĩkorwo no ũririkane ũrĩa minister aroigĩte, na by the way no njoke ngatho minister, na reke tuge Ministry of Education officials marĩ othe nĩ makoretwo makĩgeria mũno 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 kũihũria mĩanya ĩrĩa ĩrarĩ kuo. Tondũ ta rĩu ũguo nĩ aratwĩrĩte atĩrĩrĩ, he team ĩrarĩ Mombasa na ngũhũbu matirathiĩte Christmas, marathiĩte kũharĩria ũhoro wa placement nĩgetha marore maũndũ mothe. Na ũcoke ũmenye nĩ atwĩrĩte o harĩa kĩambĩrĩria atĩ nĩ mekũhũthĩra kĩndũ kĩretwo artificial intelligence. Artificial intelligence nĩgetha ĩkarora oro rĩmwe, ĩkarora ĩkona ũyũ na ũyũ haha nĩho mabatiĩ gũkorwo mathiĩte. Koguo rĩ, ona nginya placement nĩyo nĩ criteria ya gatatũ, nĩ ĩgũthiĩ na kĩndũ kĩretwo technology. Technology nĩ ĩkũrora yone atĩrĩrĩ, for sure mwana ũyũ twarora haha ũguo rĩ, nĩ ha arathiĩ aiganĩire, agathiĩ aingĩrĩte harĩa hagĩrĩire. Technology ĩyo, ndaigua andũ amwe ta marona ta ĩngĩhĩngĩca maũndũ, hihi rĩngĩ mũndũ ekore harĩa atabatiĩ. Na nĩ wega ũkĩgwetaga ũguo warĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ kaũndũ kangĩ ningĩ karagwetwo kegemainie na kĩndũ gĩtagwo county revenue allocation formula nĩ ĩkũhũthĩka gwĩka placement. How will that happen? Thank you very much. Rĩu tũngĩrora ũhoro ta ũcio ũretwo wa county revenue allocation formula rĩ, nguga no ta ũhoro ũcio wa AI ũrĩa maroraga makauga atĩrĩrĩ, one, population ĩrĩa ĩ gũkũ rĩ ĩhana atĩa, nĩkĩ mũngĩkorwo mũbatarĩte. No rĩu ĩno rĩ, kwĩragwo thĩinĩ wa computer kana wa technology, kĩrĩa ũkũfeed thĩinĩ wa system nĩkĩo gĩkũ determine result iria ũkuona mwena ũrĩa ũngĩ. Tondũ hingo ĩyo ya county revenue rĩ, mekĩraga ũhoro ũkoniĩ mbeca, hingo ĩno tũrekĩra ũhoro ũkoniĩ ciana, na nĩgetha wona ciĩkĩrwo rĩ, nĩ tũĩ okorwo nĩ ta hingo ya revenue, tũkamenya okorwo nĩ wodi fulani ndĩrĩ na barabara, okorwo nĩ wodi ĩngĩ ndĩrĩ na mathibitarĩ, o ũguo ũguo gũkamenyekana kĩrĩa gĩkwendekana gĩthiĩ kũu. Rĩu ĩno ya, excuse me, ya ciana citũ cikĩplacewo rĩ, tũtikuga atĩ makũmĩka in county level, tondũ nĩ ũhoro ũyũ wothe nĩ ũhoro national. No rĩu mekũhũthĩra that formula na nĩgetha ĩkorwo ĩkĩ-indicate kũrĩa kwĩna thukuru njiganu, tondũ menye no mũheo ciana 200 thĩinĩ wa certain county, no mwĩna nafasi ya ciana 150, ciana 50 nĩ ikwaga gwa gũthomera. Koguo rĩ, no nginya ĩkorwo yũĩ thukuru cigana ũna ciĩkuo, arutani mekuo, reke tuge ũhoro ũkoniĩ resources. Koguo ciana iria cigũkorwo cigĩthiĩ nĩ gũkorwo kũĩkaine ciana ici kũrĩa ciathiĩ rĩ, kwĩna resources cia kũigana. Akorwo ciana nĩ ciaikio ũhoro wa pathway ya mathako rĩ, kwĩna iharo cia kũigana. No mũtingĩikio, reke tuge nĩ mwaikio kũndũ ciana ta 800 atĩ na mũrathiĩ nĩ ũndũ wa gũthoma pathway ya mathako, mũgĩthiĩ kũu rĩ, mũrakora kĩharo kĩrĩa kĩrĩ kuo kĩmwe nĩ kĩrĩa gĩathakagĩrwo thukuru iria ciĩtagwo anga hingo ya regional, o kĩmwe tu na gũtirĩ kĩngĩ. Koguo rĩ, nĩ moĩ na rĩu tondũ thirikari ĩna data, nĩ ũĩ kũna thukuru fulani ĩna kĩharo kĩega, thukuru ĩngĩ ĩna nyamũ njega cia nyĩmbo, thukuru ĩngĩ ĩna laboratories njega. Wona ciana ciĩkĩrwo, nĩ mekũmenya atĩ ciana icio kũrĩa cira distribute, o mwana kũrĩa athiĩ, mwana ũcio egũthiĩ harĩa hagĩrĩire. Njoke ngwete kaũndũ kangĩ itanariganĩrwo. Mwana ũcio harĩa aikio, he mũciari ũngĩkira auge atĩrĩrĩ, na haha ũguo ngwenda politicians matikangue ũru, aikio kũndũ itangĩenda mwana wakwa athiĩ, hihi no etwo thukuru ĩtagwo Garabatura, nĩ national, no mwana ũcio rĩ, mũciari nĩ oĩ ai Garabatura rĩ, ngwĩciria ti kũndũ kwĩ rĩera rĩega rĩa nginya ũgitĩri, na ũkona aciari ingĩ nĩ makoragwo mena guoya, auge rĩu rĩ, nĩ atangwĩka mena kanya ga gũcenjia mwana ũcio atanathiĩ. Mũciari ũcio na mũciari ũnyite wega biũ, wona wamenya kũrĩa mwana waku etĩtwo, please thiĩ thukuru kũrĩa mwana waku arathomagĩra, aria na mũnene wa thukuru, mũnene ũcio mũiguithanie na nĩgetha athiĩ poto-inĩ agerie gũcenjia, tondũ ũhoro ũcio nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte tũtanathiĩ gũkenerera gũciarwo wa Kristo harĩ Kristiano. Na kanya kau ndĩrona kaheanĩtwo kĩndũ ta thikũ 5, revision window, nĩyo tũreta revision window, thikũ 5. So my question is, ithuothe tũngĩaga kũiganĩra rĩ, na kwĩna mũtaratara ũcio wa maũndũ marĩa maragĩthingatwo, population, Ũhoro wa performance na maũndũ marĩa mangĩ, regional balance, na ithuothe nĩ twaga kũiganĩra, especially ithuĩ tũkĩũĩ the who is who, na nĩ tũrakĩenda ciana citũ ithomere Nairobi kana kũrĩa kwĩna macukuru mena magweta. How will that disorganize the whole placement? Nini, kana kwĩna limit? Woria kĩũria kĩu kĩega mũno, na ngũhope nginya andũ arĩa me Ministry of Education arĩa marathikĩrĩria nĩ manyita, tondũ kĩu nĩ kĩũria technical. Nevertheless, gũtingĩkorwo kwĩna limit, tondũ o mwana o mwana ena right yake ya gũcenjerio. Kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ, rĩmwe tugaga tũkũringa rũĩ twakinya ndaraca-inĩ. Tuona maũndũ ũrĩa marathiĩ, nĩ njũĩ wega biũ thirikari nĩ gwetha a different approach nigetha rĩrĩ andũ mangĩkorwo atĩ othe nĩ moka mati, although kũringana na tugaga the normal curve, gũtirĩ hingo mangĩũka aingĩ mauge atĩ matiraiganĩra, no level ĩrĩa ĩho ĩngĩkorwo nĩ yakĩra ũrĩa kũrarĩ expected, nĩ njũĩ wega biũ thirikari nĩ gũka na kaũndũ kangĩ na nĩgetha maũndũ mothe mathiĩ maiganĩire. So there isn't anything atĩ ĩigĩtwo. Nĩ njũĩ no ũkorwo ũkĩmenya, tondũ nĩ njũĩ onawe kũrĩa no ũkĩrĩ mĩri mĩriku. Rĩu hatirĩ kaũndũ thirikari ĩikarĩte ũguo thĩ ĩka project ũndũ ta ũyũ no umire na ũnjĩtĩkĩrie, tũ ride on experience kana maũndũ marĩa manahanĩka. Hĩndĩ ĩrĩa ciana ciraingĩra form 1 rĩ, we have seen, tukona aciari magĩteng'era the last minute, ũguo onokorwo mwana aranyitĩte 300 na ndarĩ in the AS AL regions, ũgakora bado no arenda gũtindĩkĩrĩria. Rĩu ũgakora kĩndũ ta January, okorwo nĩkuo maraingĩra rĩ, kwĩna mũhatĩkano, movement here and there. In fact, nginya kũrĩ andũ marutaga biacara icio cia rehe rĩtwa rĩa mwana ngũrĩrie gũkũ na kũrĩa, nawe ũrute kĩrĩa ũraruta. Those kind of things tũtigũciona January. Nĩ thengiũ mũno, tondũ nĩ njũĩ wega biũ ĩyo ĩkoragwo ĩ biacara ya brokers aingĩ mũno, kuma mawabici nginya maingĩ, ũgakora kũrĩ andũ mareka biacara na maũndũ macio. Ũndũ wa mbere, kũringana na nginya launch ya CBE ĩgĩkwo, nĩ twerirwo atĩ placement ĩrĩkagwo online, na haha ũguo tũnyite, ũndũ wa mbere, gũtigũkorwo na physical letter atĩ wathiĩ Gũtirĩ gwĩtwo na, rĩ- na, na, na marũa. No nĩ ũkũmona online. Meaning ta rĩu ona ũrĩa ũgũcenjia, reke tuge nĩ wacenjia, reke tuge wĩtĩtwo cukuru A, no nĩ wona mwana waku acenjie athiĩ cukuru B, wona head mũnene wa thukuru ĩrĩa mwana waku arathomagĩra oya kanya ga thikũ icio citigarĩte agũcenjerie. Rĩu kũrĩa noguo ĩgũcenjio, no ũngĩgakinya January ĩkorwo ĩho na mwana waku etĩtwo cukuru ĩ na ndacenjeirio rĩ, ũgũthiĩ thukuru ĩyo etĩtwo. Wathiĩ ũgwĩka atĩa? Ũgũkorwo ũthiĩte thukuru ĩrĩa ũrenda mwana waku athiĩ, ũrie kana mena kanya. Okorwo mena kanya, nĩyo tugaga kana mena vacancy, ũthiĩ rĩu kũrĩa makũhe kĩndũ gĩtagwo transfer. Makũhe transfer rĩu, ĩyo nĩyo ĩgakorwo na nĩ process ũkoya nĩgetha ũtware thukuru ĩrĩa ũgereire mĩtaratara yothe ĩrĩa yagĩrĩire. Na gĩtũmi nĩ atĩrĩrĩ, twĩna rĩu kĩndũ kĩretwo, mbere biũ tũrahũthagĩra NEMIS, rĩu ĩretwo KEMIS. Na rĩu ũmenye data cia ciana ciothe hau nĩho cirĩ, na nĩgetha hatikae kũgĩa na any misplacement ya data rĩ, no mũhaka ĩkorwo yothe njĩra ĩkĩgerera nĩyo ĩyo, tondũ ũngĩgerera kando rĩu ningĩ nĩ wathiĩ nja ya ũrĩa gwĩkĩte atĩ kwagĩrĩire. Na ũcoke wone kuma 2019 nĩ twagĩire na kĩndũ kĩretwo data protection. Koguo data ĩno rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩheo password aingĩre nĩgetha acenjie, tiga arĩa mahetwo rũtha rwa gũcenjia ũguo. Nĩ ũndũ wa ũguo ndĩroiga atĩrĩrĩ, hangĩgakorwo he mũciari, tondũ nĩ njũĩ wega ona ndagĩka ĩno harĩ matakũhota kũrora kĩbindi ta gĩkĩ, akorwo mwana wake ndanahota gũcenjerio, still maũndũ mothe ti lost, aca. No agakorwo rĩu na ihinda iraihu, tondũ agathiĩ athiĩ thukuru ĩrĩa mwana wake etĩtwo, aheo marũa, akorwo na transfer, athiĩ kũrĩa aheo marũa rĩu ma transfer. Aheo transfer rĩu athiĩ, no nĩwaigua kũrĩa akambĩrĩra, akambĩrĩra akorwo oĩ ndĩrenda mwana wakwa athiĩ cukuru D, athiĩ cukuru D, orie principal wĩna kanya. Principal nake amũrie, mwana waku ekĩte atĩa? Aya, nyitĩrĩra o hau ũguo. Ĩĩ. Hau tiho biacara ĩrĩ? Aca, ndigũkorwo hena biacara, tondũ wa rĩrĩ, haha nĩ ndĩramenya kwĩna whistleblower, atĩ mũciari athiĩ erwo haha ũkũruta mbeca cigana ũna nĩgetha tũkũhe chance. Aciari rita rĩrĩ nĩ mohĩgĩte, na nĩ njũĩ nĩ mekũhuha biringi mauge aca, haha harathiĩ, na nĩ njũĩ harĩ andũ aingĩ mangĩkinya nja. Ningĩ ngwĩre ũndũ ũmwe, nona principals mangĩaga gũtuĩka interfered with nĩ andũ angĩ na kũrĩa nja, no aingĩ marĩ ũigĩrĩrĩki mwega mũno. Aingĩ ao marĩ ũigĩrĩrĩki tondũ mwarimũ nĩ endaga kũgitĩra legacy yake na nĩ aramenya, tondũ we ndaramenya woka rĩ umĩte kũ. But Mr. Dr. Wanjohi, I don't know nĩkĩ kĩratũma. No, no problem, no problem. Dr. Wanjohi, reke tũngĩtua kwaria ta tũkoragwo bũrũri ũyũ rĩ, we agree to a very large extent arutani anene mekuo mena integrity, but we also could agree and maybe disagree with the reasons that o arutani amwe acio rĩ no megũka ta rĩu tũraigua auga atĩrĩrĩ, kũngĩaga mũndũ kuma na nja oke interview, angĩonekana. Ũcio wa gũka kũ interfere. Ha, ũrĩa ndingiuga nĩ atĩrĩrĩ, na nĩ ũkũigua minister ũmũthĩ makĩrugũria ũhoro wa placement, ũhoro ũcio nĩ ekuga mwana o wothe ũngĩaga kanya ga gũthiĩ thukuru, kwĩna wabici ya sub county director of education, na nĩ wabici ĩ hinya mũno, atware details ciake kũu. Mwana ũcio nĩ akwĩrwo ũgũthiĩ gũkũ na gũkũ in case he handũ wathiĩ waringa waringa ihiga inene. Gĩtũmi nĩ atĩrĩrĩ, mbere biũ ona mbeca gũtirĩ. Namba 2 rĩ, nĩ twaria ũhoro wa kĩndũ kĩretwo equality kana equity, no nginya o mũndũ o mũndũ aheo kanya gake. Rĩrĩa tareke ngũgwetera kaũndũ kanini tu, mĩaka mĩingĩ niĩ ndeka kĩgeranio gĩetagwo CPE. Ĩyo nĩ mĩaka mĩingĩ, ĩyo nĩ mĩingĩ. Ngĩtwo thukuru ĩtagwo Starehe Boys. Ndetwo thukuru ĩtagwo Starehe Boys rĩ, headmaster ũrĩa warĩ wa thukuru ĩrĩa twakoragwo, ndikũmĩgweta haha, akĩhitha marũa makwa ma Starehe. Rĩu niĩ ndietirwo Starehe, ndiathire Starehe. No ndikarangĩte rĩ, ngĩigua nĩ gwatũmanwo njũke tondũ ndĩkĩte ndagĩte marks niĩ ciothe. Ndagĩire ciothe 36 points. Magĩũka kũrora mwana. Ciothe? Ĩ, ndagĩte ciothe niĩ. Hĩ, ciothe ndatirie kĩndũ ona? Ah, tũngĩrora okorwo tũhoro ũraigua expectation expectation rĩ, ndiũĩ kana ndakinyagia 99 We. tondũ matiatũheaga breakdown. No ndaheirwo A A A A ciothe ciothe igĩkorwo ciĩ hau. No ngauga no wega tondũ Ngai nĩ agĩũkire. Rĩu rĩrĩa mokire kũrora rĩ, magĩkora kweri niĩ ndĩ o mũciĩ, na rĩu tondũ already matukũ nĩ mathiangĩte, reke tuge twarĩ gatagatĩ-inĩ ka mweri wa January, ndabocirwo rĩu kũigwo thukuru ĩrĩa ĩ hakuhĩ ĩtagwo Nyahururu High School, which yarĩ thukuru ĩyo yarĩ o njega biũ. Rĩu kũu nĩkuo ndathire ngĩthoma mĩaka 6 tondũ ndathomire nginya A level. No rĩu ngauga atĩrĩrĩ, still kũngĩgĩa na ũndũ ta ũcio, nĩwona wabici ya sub county nĩ ĩkũhota kũmenya mwana ũyũ no athiĩ thukuru ĩno, tondũ acio mena interest ya o mwana o mwana, na gũtirĩ mwana ũbatiĩ kũrĩra o ũguo itorĩire. Tondũ nona rĩu ũngĩrora rĩu ũrĩ harĩ Mr. Ngũnjiri, ndarĩ njũrĩre. O hau gatagatĩ-inĩ. No rĩu na okorwo ta mwana waku etĩtwo thukuru fulani na hihi ndũrendaga athiĩ, ndekũrĩra akorwo wabici ya sub county director of education ĩho. Alright, reke tũranie kĩũria kĩngĩ. Has the government done enough, na gĩkĩ ndoria na gĩthũngũ ũria nĩguo tu. Kiume wega. Thirikari nĩ wĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire kũ deal na perception ya rĩrĩ, ta rĩu no igua ũkĩhe rũgano rwaku, wacoka ona kũrĩa wagweta Starehe na wagweta Nyahururu. Nyahururu was a good school, Starehe was equally a good school, no igua nginya desire yaku na kũrĩa wetĩtwo. So there is a perception ĩkoragwo kuo ya atĩ hena cukuru imwe ciagwetwo ta icio rĩngĩ ya Starehe, Alliance na the rest, iria tũĩ cingĩgwetwo, mũndũ nĩ endaga kwĩrirĩria mwana wake no akorwo kũu ũguo. Na there is a time thirikari yambĩrĩirie gũtwara macinani thukuru cia national, ũgakora rĩu national nĩ cirathiĩ kũrĩa macinani. So has that perception been dealt with in the new system to the extent that mwana ũyũ rĩ agĩtwo cukuru ĩrĩa ĩgwĩtwo rĩ, ndegũkorwo nake we mwenyewe wa mbere ndara ndarĩ na ũritũ ũcio wa gũthiĩ kũrĩa etwo akĩragwo nĩ national, no we national ĩ nĩ ng'ania na ng'ania cukuru? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno, na no njuge mũciari wothe athikĩrĩrie. Mbere biũ ngũruta mũbano, kwĩ mistake yekĩtwo nĩ Kenya National Examination Council, na njuge nĩ thengiũ tondũ twamĩ correct nĩ ya correctire na ihenya mũno. Ciana cia mbere iria ciĩkaga KPSEA, tiga KJSEA, KPSEA, nĩ gwatuĩkĩte atĩ nĩ ikwanjia gũthura junior schools kũrĩa megũthiĩ, na tũkĩũrania atĩrĩrĩ, megũthura magwĩtwo na criteria ĩrĩkũ? Ũhoro ũcio wothe ũkĩpurwo down, no ũtapurĩtwo down rĩ, na nĩ twamenya already aciari marĩ na mentality ta ĩyo wagweta. Rĩu aciari, nĩ ndirikanaga mũciari ũmwe wangorire thukuru ndarĩ, akĩnjĩra, "Rĩu rĩ, niĩ ndĩrenda mwana wakwa agathiĩ thukuru fulani." Ndikũmĩgweta nĩgetha ndakorwo ta ndamũruta nja. Akĩnjĩra, "Ndĩrenda mwana wakwa agathiĩ thukuru fulani." "Koguo rĩ, tũgwĩka atĩa nĩgetha akaingĩra kũu?" Nĩwanyita? Koguo rĩ, the same mentality ĩkuo ona ũmũthĩ, no rĩu thĩ thirikari ĩgĩka wega harĩ hingo ĩrĩa ciana ciĩkaga selection, o mwana o mwana akĩrwo gũthura thukuru ikũmi na cigana, thukuru 12. 12, kuonania interest ya mwana harĩa ĩrĩ, ũrĩa ĩ distributed. Nona rĩu ĩ distributed ũguo rĩ, mwana ũcio gũtirĩ thukuru athurire atarĩ na interest nayo. Koguo rĩ, thukuru namba A nĩ waga, hihi nĩ ũndũ wa regional balancing kana nĩ ũndũ wa performance, na ndũnetwo cukuru B. Cukuru C nĩ ũgwĩtwo, na ũngĩkorwo nĩ ũkwenda gwĩtwo cukuru B na nĩ warĩ na interest, watwara request yaku no nginya ũheo priority tondũ nĩ wonanĩtie wĩna interest. Actually, maũndũ macio nĩ mathondeketwo wega. Arabu harĩ o kaũndũ kangĩ andũ matamenyete. He kĩndũ kĩretwo rĩrĩ parental empowerment na engagement, nĩ gĩthomo kĩa aciari. Thukuru nyingĩ nĩ ikoretwo cigĩthomithia aciari maũndũ ta maya maingĩ tũraria, no ũgakora atĩrĩrĩ, thukuru nyingĩ still itithomithĩtie aciari, na nĩkĩo ũraigua aciari ingĩ ona matirataũkĩrwo ũhoro wa maumĩrĩra maya. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, no njuge tũkĩambĩrĩria mwaka wa 26, thukuru ciothe ĩtagani aciari, onokorwo mũkũmeta na irathi, mũkamathomithia, mũkamera maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo makĩendekana, na nginya mũkamera ũhoro wa maumĩrĩra ma igeranio, nĩgetha othe magataũkwo. Tondũ rĩu no onokorwo nĩ ta aciari a gatene arĩa mekire KCP kana arĩa mekire CPE, mentality yao ĩrĩ oro hau. Koguo na nginya kũmeheria njĩra-inĩ ũmere atĩ acha, tũreka ũũ, no ũũ, no haritũ, no ĩko no meke gũthomithio nĩ mathukuru kwanja rĩrĩa ona mahote kũria ciũria ta maka, ũhoro ũyũ ũgũkorwo wĩ mũhũthũ mũno. Na nginya rĩu to twathiĩ senior school, ciana citũ nĩ ikwenda nginya ona cigĩe na kĩndũ kĩretwo career empowerment na sensitization, tondũ nĩ moya pathway no matirĩ maramenya actual career. Koguo rĩ, aciari nĩ makwenda merwo, tondũ mwana waku nĩ arathurire STEM na nĩ athiĩ cukuru A, rĩu maũndũ marĩa marĩkoragwo makĩendekana nĩmo maya. Koguo wona moka in the senior school, senior principals, nĩ inyuĩ ndĩrera, no mũhaka mũkorwo mwĩharĩirie gũthomithia ciana citũ ũhoro ũkoniĩ careers and what maũndũ marĩa mendekanĩte thĩinĩ wa njĩra ĩrĩa o mwana o mwana arĩ. Koguo rĩ, no tuge atĩ ona angĩkorwo hihi ũhoro ũcio ndumĩrĩte mũno, thirikari nĩ ĩgeretie hanene mũno. Na njoke njokie ngatho harĩ media houses in, no ngwĩre atĩ nginya to mũthĩ mũkoya ithaa rĩanyu gũka gũthomithia aciari, kĩu nĩ kĩrathimo kĩnene mũno he bũrũri. Na thirikari nĩ njũĩ hihi ndĩkũrĩha mbiru, no nĩ njũĩ Ngai nake nĩ arĩrĩha mbiru. Na nĩkĩo ndingiuga atĩrĩrĩ, ona andũ magĩthiĩ mwaka mwerũ matikariganĩrwo nĩ kũgũra mũcere ũyũ tũrera ũretwo pure kĩ. Pure Pure Mwea Pishori. Mũcere wa Jamii. Tondũ wa rĩrĩ, ngĩkwĩra haha ndĩrarĩ na iruga na ndonire ona mwarĩ broadcast haha mũthenya ũngĩ. Ah, andũ arĩa mokĩte marĩire mũcere ũyũ na othe mangĩũrio mũcere ũcio warĩ mwega, tondũ na nĩ ndakenire mũno. Na njuge arĩa marugĩte nĩ ta andũ mathomeire CBC, tondũ warugĩtwo na ndwanyitanaga, warĩ irio thaka ndwanyitanaga mũno. Na ndwagũconorire. Ah, ah, ndwanjonorire. Matiaumire hau makiugaga nĩ Na haha ti kũmagathĩrĩria, ndĩramagathĩrĩria andũ arĩa othe mokĩte iruga rĩu twarĩ na mũcere ũyũ nĩguo twarugĩte, othe ona nĩ moranagia nĩ mũcere ũrĩkũ, no tũkĩmera nĩ ũrĩkũ ta nĩ ũrĩa wa mere. Jamii. Alright, thank you. Rĩu ũguo nĩguo Ngai anjagĩria kũrĩhĩrie mũndũ. Na rĩu rĩ, twĩna ndagĩka ta 10 ũguo, tũhutie tũmaũndũ twĩrĩ. Wa mbere nĩ tũkũhutia ũhoro wĩgiĩ preparation cia January, but then before then hena concern ĩngĩ. I don't know whether you have already answered it in a twisted way, tondũ maũndũ maya rĩngĩ nĩ ta marĩa mandĩkĩtwo kĩrĩkanĩro-inĩ marigagwo nginya nĩ njũhĩga. Njũhĩga. Maga nĩ makoragwo me technical. So mũciari akoria atĩrĩrĩ, "Mwana wakwa nĩ mũnini in terms of body size na kĩ ĩ ũrĩa rĩu ona ũ mwana kũmũtũma, na rĩu wĩ gũkũ Nairobi, mwana rĩngĩ nĩ atũmwo eko placement kũndũ ta Turukana, tuge ũguo." So ũkageria kũrora na kũbalance, ũkona hatirathiĩ wega. Rĩu mũciari ta ũcio rĩ, do we go back to harĩa ũgũtaragĩria ha kũ review? Nĩ thengiũ mũno mũno, na no njuge ĩno nĩ debate ĩmwe ndingiuga njega biũ, na ndĩrera arĩa maratwĩrorera gĩkĩ nĩkĩo kĩheo Kameme maramũhe mwaka ũyũ, Tondũ nĩ njũĩ gĩthomo gĩa ciana kĩhutagia andũ handũ hariku mũno. Na kĩũria kĩu kĩorio nĩ kĩũria nginya aciari aingĩ niĩ mwenyewe mandũmĩire indirect, na tũtikwarĩtie nake atĩ muge nĩ Mwakenya ngũmũhete. Aciari aingĩ nĩ marauga rĩu kana gakwa no kanini rĩ, ĩkangĩtwo Turukana kwanja, ũguo noguo mwaranjũrĩtie. Turukana kwanja nĩ mũno. Ĩĩ, rĩu ndĩramera atĩrĩrĩ, one, nĩ waheirwo kanya we mũciari ũgathura, tondũ mwathuraga we na mwarimũ na mwana thukuru 12. Thukuru icio 12, angĩkorwo nĩwona mwana waku etwo kũrĩa ũtangĩenda athiĩ tondũ wa hihi maũndũ maingĩ, itũmi mwanya mwanya, wĩna thukuru ingĩ 11 cia cia gũthura. Ĩĩ, na ũmenye nĩho twĩna transfer, na transfer ĩyo rĩ, nĩ right ya mwana, koguo gũtirĩ mwana ũkũimwo right yake. Na minister nĩ augĩte ũguo, na kũngĩkinya gũkorwo atĩ ici ciothe nĩ ciraga iria cirĩ database-inĩ ya thirikari rĩ, mũmenye nĩ harĩ kĩndũ kĩrongereirwo kĩretwo private schools. Tondũ iria cia mbere ciothe ciarĩ kĩ tũgĩthura, iria cia mbere ciothe ciarĩ public, rĩu private schools nĩ irokire. Na njuge ona angĩkorwo hihi imwe nĩ igũkorwo cirĩ expensive hanini tondũ itikĩbandagwo nĩ thirikari. Na haha njuge atĩrĩrĩ, itagũtukania maũndũ, angĩkorwo thirikari nĩ ĩkwenda CBC kana CBE ĩgacĩre biũ, kinya thukuru cia cia private, cia private, ciheo capitation. Na capitation ĩyo ĩgwĩka atĩrĩrĩ, mwana ũcio gwĩtagwo Turukana ona ndakũhota gũthiĩ Turukana, na haha hao nja hena private school, na private school ĩyo nĩ ĩrarehe ka pathway yake rĩ, athiĩ kuo nĩ aramenya mbeca iria angĩkarĩhĩrwo kũrĩa cia capitation cirĩhwo gũkũ, na ciarĩhwo rĩ, mũciari nake agĩ top up, tondũ nake rĩ nĩenda, nĩ wamenya mwenda ũthaka ndacayaga, ongerere kanini karĩa kuongerera harĩa nĩ ũndũ wa value addition. Nevertheless, percentage ya thukuru ici ingĩ 11 kwaga nĩ ũndũ mũritũ, nĩ ũndũ mũritũ. Na hangĩgĩkinya atĩ ciothe icio 11 nĩ ciaga, tondũ nĩ hagĩaga percentage nini rĩ, nĩ njũĩ wega biũ nawe mũciari ĩko no ũthiĩ rĩu thukuru ĩrĩa mwana waku agũkorwo etĩtwo, woe transfer ũthiĩ kũrĩa thukuru mbere biũ nĩ ũrĩtie kana hena chance na mwana waku ũrenda oke gũkũ nĩ ũndũ wa gĩtũmi fulani, database ĩyo nĩ gũkorwo ĩgĩkĩka wega, muradi tu ndũgeke ũhoro ũcio kienyeji. Koguo brokers arĩa makoragwo mena marũa mangĩ ma kuma atĩ jogoo, rita rĩrĩ gũtigũkorwo tondũ maũndũ mothe Gũtirĩ. nĩ mtandao. Ĩ, no kaĩ bũrũri ũyũ naguo ũkoragwo wĩ mũhiũ ĩ, marũa macio no uge matigũkorwo kuo. No gũtirĩaga njĩra hihi, no tũtigũkĩenda kuga atĩ No, kwĩna hau kwĩna maũndũ. Reke tũtherie wega biũ. Twĩre aciari aitũ atĩrĩrĩ, no tu agree kana no tũiguithanĩrie ta bũrũri na tuge atĩrĩrĩ, resort ici cia KJSEA cikorwo nĩ mũthenya mwerũ, nĩ ũndũ mwerũ tũrambĩrĩria ta bũrũri. Tuge atĩ angĩkorwo mwana wakwa etĩtwo kũna na nĩ twaheo mĩtaratara wega ũrĩa batiĩ kũrũmĩrĩrwo kuma gũkũ gwa Kameme rĩ, kaĩ tũtangĩka ũguo tũrũmĩrĩire na tuge atĩrĩrĩ, ona mũndũ oka gũtũma tũtuĩke corrupt, tũrege, tũthiĩ na mbere na ũigĩrĩrĩki, na tuge kuma hau ona mũthigari akũrũgamia barabara, ona nginya corruption ĩyo tweherie maũndũ mothe ma corruption, nginya tuge atĩrĩrĩ, na haha ũndekere tondũ hihi ndikwenda kũingĩrĩra andũ a siasa mũno, nginya onawe mũndũ wa siasa, kĩndũ gĩothe gĩkoniĩ corruption twambe tũige kando, tuge atĩrĩrĩ, twenda bũrũri witũ ũkorwo wĩ mũtheru ta ũrĩa warĩ harĩa mbere, na nginya ciana ici igĩthiĩ thĩinĩ wa senior school cikorwo ciũĩ atĩ ciathiĩ ciĩna mwamko mpya na bũrũri gũkorwo wĩna kĩndũ kĩega. Tondũ rĩrĩ, we broker ũthiaga njogo nginya ũgetha marũa mamwe fake, kana hihi ũgathiĩ ũka influence ũguo kana marũa nĩgetha ũrehere aciari, ũmenyage aciari amwe ona nĩ indo mendagia nĩgetha mone kanya kau, na wona mwana ũcio acoka athiĩ kũrĩa arathiĩ rĩ, no akwenda kũrĩhĩrwo. Kaĩ tũtangiuga atĩrĩrĩ, tũtuĩke andũ ega a bũrũri ũmwe, andũ mendanĩte na andũ makuga atĩrĩrĩ, corruption nĩ zero. Alright. Uma hakuhĩ kũrĩkĩrĩria, no ũtanarĩkĩrĩria rĩ, January rĩu kwĩna preparation cirabatarania, na hena tũmaũndũ ndĩrenda kũgweta haha ũguo tũrĩa tũronekana ta twĩna ihĩngĩca, arabu ngũhe ndagĩka 2 ũguo ũkorwo ũkĩrespond. Ũhoro wĩgiĩ KICD ĩrauga atĩ kwĩna curriculum ya grade 10 ĩrathiũrũrũkio ĩkĩragwo atĩ nĩyo curriculum ĩrĩa cukuru cirenderio. Ũhoro ũcio nĩ ũheanĩtwo nĩ KICD kũgerera kwĩ ministry na anene a gĩthomo. Harĩ na ũhoro wĩgiĩ inadequate facilities, gũkorwo gũtirĩ na nginya financing na retooling ya arutani, na maũndũ macio mangĩ nĩtũkũgwetete ma career path. Harĩ na kaũndũ kangĩ kegemainie na textbooks na ũhoro wĩgiĩ laboratories. Nĩ ndagweta maũndũ maingĩ, no Mothe ndanyita. nĩ njũĩ rĩu Na ũkĩrĩ nĩ mega mũtaaramu. Mũno. Mbere biũ, nĩgetha twambe tũririkanie, tondũ mũthĩ njĩrirwo kũrĩ na ta rĩu ngĩũka rĩ, nĩ nyonire andũ aingĩ mũno makuĩte mabagi. Ĩĩ, na ndarora ndona aya andũ anga marathiĩ Kĩrĩcimathi. Koguo ona itambĩte kũ respond, nyambe njũrie ndereba harĩa hothe makorwo marĩ, tondũ nĩ njũĩ harĩa aingĩ marĩ thimũ-inĩ, andũ maratwĩrorera, tũmere makue andũ aitũ na wĩigĩrĩrĩki, tondũ andũ acio marathiĩ thigũkũ no tũkamabatara January. January. Na nĩo tũrauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ tũgũcokia ciũria icio ciorio, no mũhaka ona andũ aitũ makorwo me muoyo. Ndereba, angĩkorwo nĩ ũkundaga maĩ ma thuri, please ndũkamanyue ũgĩtwara ngari. Twambe tũiguithanĩrie. Ndereba, angĩkorwo ndũraire toro wega, tiga gũtwara ngari. Mĩoyo ya andũ ĩ bata gũkĩra mbeca. Na ndereba, angĩkorwo nĩũrona kahũa nĩ keru, menya mĩoyo ĩrĩa ũkuĩte ĩna ngarama nene, ĩna thamani gũkĩra mbeca. Koguo twara ngari nĩ kaba ũkinye ũcereirwo na ũkinyie andũ, na nĩ njuona Ngai nĩ agũkũhe kĩrathimo. Na abiria othe arĩa mũrakuo mũgĩtwarwo Christmas, tafadhali, mũngĩona ndereba wĩna mwĩna Ũtarĩ na guoya nake, ũigĩrĩrĩki. Ĩĩ, nĩ wega ona mũmũrie tu, nĩ kaba ona mume, ona nĩ kaba onokorwo mũtirĩ na mbeca, mwethe ngari ĩngĩ, mũinũkio nĩyo gũkĩra gũtwarwo kũrĩ ũrĩa watũmbire na ihenya ona ihinda rĩtakinyĩte. Nyũmba ĩtarĩ ĩrarĩka. Nyũmba ĩtarĩ ĩrarĩka mwĩragwo aca ĩ, ambai mweterere na hau ĩ, nĩ mũgũka. Na nĩ thengiũ mũno ngĩcokia ciũria ici ciorio. Mbere biũ, January, no njũrie thirikari ĩgerie mũno, na haha nĩ ngũhoya thirikari biũ biũ biũ, ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo capitation. Capitation nĩyo ĩkuĩte mbũri ta tha, tondũ wa rĩrĩ, angĩkorwo thukuru citiheagwo capitation ĩigana kana ĩrĩa yagĩrĩire na hingo ĩrĩa yagĩrĩire, nĩrĩo ũraigua atĩrĩrĩ, nginya facilities imwe gũtirakorwo. No hena mũnyaka wa thukuru nyingĩ iria ciĩ existing senior schools, tondũ already ciĩna facilities. Na ĩko no mũririkane, we mũtwĩroreri, nĩ twarehete suggestion o harĩa kabere atĩ nginya ona junior school ciabatiĩ gũkorwo cigĩtwarwo thĩinĩ wa existing senior schools, cikorwo cirĩ kũu thĩinĩ. Gĩtũmi nĩ twaugaga atĩrĩrĩ, kũrĩa kwĩna arutani mathomete ikĩro cia igũrũ. Namba ya kerĩ, kwĩna facilities, kwĩna iharo, kwĩna laboratories. Reke tuge thukuru cia secondary iria ciĩkuo kwa rĩu, nyingĩ ciacio ciĩna facilities icio. Facilities icio no ikorwo itarĩ adequate, no kwĩragwo atĩrĩrĩ, kaba nuthu ya mũgate gũkĩra kwaga. Ndauga ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? Na haha andũ othe manyite, ciana citũ iria irekire KJSEA, especially iria ciathomeire thukuru itarĩ cia andũ kĩũmbe, icio nĩcio twĩtaga public schools, nyingĩ ciacio nĩ iragire kũgerera maũndũ marĩa magĩrĩire tondũ ciakorire thukuru icio citarĩ na facilities. Na nĩ ũndũ ũtarĩ wa gũkenererwo, tondũ ciothe ciana icio nĩ citũ. Na nĩ ndĩraririkana njikaire haha once na ngiuga atĩrĩrĩ, thukuru cia private iria ciĩ hakuhĩ na public schools, onokorwo matirĩ na iwanja inene, magetĩkĩragia ciana cia public schools magathiĩ laboratory ciao, magathiĩ gwa computer ciao, nĩgetha makahota kũhũthĩra facilities icio. Rĩu rĩ, o toguo wagweta, angĩkorwo facilities ti njiganu, no njuge atĩ kũgĩe na kĩndũ gĩtagwo quota system thĩinĩ wa thukuru, tũkamenyaga ciana ici cirĩthiaga lab thaa cigana ũna. Na nĩ njũĩ wega biũ o gwĩthiaga ũguo, wona capitation yoka, tondũ already kwĩna irathi citarĩ na ciana, kĩrathi kĩmwe no kĩadoptwo gĩtuo nĩ another lab, o ũguo o ũguo, na maũndũ nĩ mekwagĩra. Tũcoke tuge ũhoro wa retooling ya arutani. Na ndĩrenda tũthiĩ tũrĩkĩtie. Ĩĩ, nĩ thengiũ mũno. Already retooling nĩ ĩrathiĩ na mbere, no njĩre mathukuru maingĩ atĩrĩrĩ, thirikari ona ĩkaga ũguo no yage ũhoti wa gũkinyĩra o mwarimũ o mwarimũ, no nĩ mageretie mũno by far. Reke tuge nĩ makinyĩtie kĩndũ 60%. Acio 40% matarĩ marakinyĩrwo wega rĩ, no njuge atĩ thukuru nayo ĩna ũigĩrĩrĩki. The BOM board ciothe nĩ harĩ kamĩtĩ ĩtagwo education, na education ĩorganize arutani mathomithio na mathomithio wega biũ ciana citanoka cia grade 10. Tũcoke oroho tuge atĩrĩrĩ, kũrĩa tũkuona hihi ta kwĩna ũnini wa irathi, immediately wona capitation yoka ciongererwo, tondũ he thukuru citakĩirwo CBC classrooms. Nĩ harĩ ciakagwo, na harĩ thukuru nyingĩ citakĩirwo. Na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, niĩ no njĩre ciana citũ, aciari na arutani, ndĩramendithĩrĩria Christmas njega, mwaka mwerũ wĩna ũhotani. Na oroho njuge atĩrĩrĩ, andũ othe, staff yothe ya Kameme TV, Kameme FMs. Nĩ tũmwendete mũno, na haha ndĩrauga ũguo ndĩ gwa Kameme, na tũmwĩre atĩ Ngai witũ amũrathime, mũgĩe na Christmas na mwaka mwerũ mwega, na Ngai atũhotithia ona mwaka ũroka no tũgũthiĩ na mbere kũrung'a cia gĩthomo na ningĩ cia mĩtugo mĩega, tondũ macio nĩmo maũndũ marĩa twĩkaga mũno mũno. Na inyuĩ aciari aitũ na arutwo o harĩa mũgũkorwo mũrĩ, especially a kuma Sharp Education Center mwena wa Embakasi, ona inyuĩ nĩndamwendithĩrĩria Christmas njega na mwaka mwerũ mwerũ wĩna ũhotani. Asante Dr. Paul Wanjohi nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ na ithuĩ gũkũ thĩinĩ wa studio na ndereti ũyũ nĩ njarie na nĩ twageria kũhutia marĩa tũngĩahota. In fact, ona ciũria iria ciothe ngũ prepare ngwĩciria twahutio ciũria ta ithatũ kana inya, but Ndĩ twageria available mũthenya gũciandandũra. ũngĩ. Ndĩ available mũthenya ũngĩ. Ĩĩ, nĩ tũgwethana o ũrĩa maũndũ maya maragĩthiĩ mathiĩrĩire. Nĩ ngatho mũno mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ, na nĩ tũgũkwĩrĩire atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaria na mũhotani ũrĩa ũgũkorwo acoketie kĩũria gitũ na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire, tondũ tũraria ũhoro wĩgiĩ mũcere wa Jamii Pure, Mwea Pure Pishori Rice, mũcere ũrĩa ũtanyitanaga warugwo, mũcere ũrĩa ũtangĩgũconora, mũcere ũrĩa wĩhotanĩire wĩna mũtararĩko mwega, na mũcere wĩna thogora mwacũhie wega waingĩra thĩinĩ wa Naivas Supermarket, ũgakorwo atĩ nĩ ũgũkora mũcere ũcio wĩna bei njega. Na rĩu kĩũria gitũ gĩkũhanaga atĩrĩrĩ, gĩkũhanaga ũguo kĩhana thĩinĩ wa screen ya TV yaku. Mũcere wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice ũgũragwo nja wa bũrũri kana ũkũragio gũkũ bũrũri-inĩ? Ũgatũma anja yaku kũrĩ namba ĩyo ya WhatsApp, na ndamenyithio twĩna mũhotani ũgwĩtwo Rebecca Muthoni, namba yake nĩ wayo 0737 ĩkarĩkĩrĩria na 760. Kũhana atĩa, Rebecca? Biũ. Mũndũ ũgwĩtwo Muthoni, nĩ ũranjigua? Ĩĩ, nĩndĩrakũigua. Kũhana atĩa? Nĩ kwega biũ. Waigue kana wĩ thĩ kidogo, no ngongerere thauti. Wĩ mwena ũrĩkũ wa Mũrang'a? Ndĩ mwena wa Kaũndũ-inĩ. Alright. Ĩĩ. Na rĩu nĩ tũkũranĩtie kĩũria kĩgĩmainie na mũcere wa Jamii Pishori. Ĩĩ. Na anja yakĩo ĩhana atĩa? Mũcere wa Jamii Pishori Rice ũkũragio gũkũ bũrũri-inĩ. Ehe, kũndũ gwĩtagwo atĩa? Mwena wa Mwea. Alright. Ĩĩ. Nĩ ngatho mũno. Nĩ ũhũthĩrĩte mũcere ũyũ na hihi ũkagĩa na mwago ũyũ tũratarĩria? Ĩĩ, nĩ ndĩũhũthĩrĩte, ũkoragwo wĩ mwega mũno. Mũndũ aruga ndũnyitanaga. Na mũcamo waguo nĩ mwega biũ. Ah, good. Ĩĩ. Rĩu tũrenda tũkwendithĩrie ihinda rĩega rĩa Christmas, tondũ ĩkĩrĩ o hakuhĩ. Ĩĩ. Na tũgĩkwendithagĩria ũguo, tondũ nĩ wakorwo wacokia kĩũria kĩu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ ũgũkorwo ũkĩarĩrio nĩ ũmwe wa arĩa tũkoragwo nao gũkũ nĩguo akũmenyithie ũrĩa ũkwamũkĩra kĩheo gĩaku. No ũthiĩ ũkĩhunjagia ndũmĩrĩri ĩyo kũrĩ bamĩrĩ na arata mahinda maya ũguo, atĩ mangĩingĩra thĩinĩ wa Naivas Supermarket nĩ megũkora mũcere wa Jamii Pure Pishori Rice wĩna bei njacũhie wega. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ, na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kwaranĩria hamwe na ithuĩ. Ũgeithanie Mũrang'a mũno mũno mũno. Ah, thengiũ mũno na inyuĩ na Kameme ĩtũre. Asante sana. Ũcio nĩ Muthoni kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Nĩ kaunti njiguaga ĩgĩtwo nĩ kaunti ya itonga, rĩu noguo makiugaga. Tũkũrĩkĩria hau tabarĩra ĩno ya Arahũka rĩkĩratha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na ngũcokeria ngatho nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ kuma o rĩrĩa twambĩrĩirie thinacera cia rũcinĩ nginyagia rĩu tũrenda gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Citigĩtie oro ndagĩka nini ciĩhande thaa 4, citigĩtie ta ndagĩka 3 ũguo ciĩhande thaa 4 hwainĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcemania nawe oro haha mĩtambo-inĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Gathoni wa Ng'ang'a nĩ ũndũ wa tabarĩra ya baratha ya Kameme. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩigĩrĩra kĩgeri-inĩ mwaka wa 2025 maũndũ-inĩ matiganĩte megemainie na ũtongoria na ũruti wa wĩra wa thirikari. Tũgũkorwo na minista wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku oro haha mĩtambo-inĩ ya Kameme TV, na no tũgũcoka tũnyitanĩre oro ithaa-inĩ rĩu rĩa baratha kwambĩrĩria thaa 3 cia ũtukũ. Nĩ tũkũnyitanĩra na mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karũa, nake tũkĩigue ũteti wa mũng'ethanĩro ũkoretwo hana atĩa 2025. Koguo nĩ tabarĩra ũtakwenda gwĩtigithia. Ũgĩe na mũthenya mwega, tũcemanie thaa 1 cia hwainĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Muthegi TV, Muthegi wa rũrĩrĩ.